Ũyũ mũhunjia nĩwe ũrahoya kĩrĩa nũi. Aretwo ACK St Luke Kĩng'ero Parish. No ndaigua nĩ aratransferirwo ũcio mũhunjia. Na transferirwo nĩ kũhoya mũno, nĩ ahoete andũ aingĩ kũu kanitha-inĩ. Bicobu wanyu rĩ, ũyũ nĩ mũhoi wa nũi. ACK St Luke Kĩng'ero. Na ĩhunjagia atĩ na gĩthũngũ kĩingĩ atĩ akĩhunjia no uge thĩ ĩrathira rũciũ na mũkambata inyuothe. Nĩ ũrĩa ebanyaga ena maguta matawa ũyũ nake magũcina itina rĩa andũ akĩmacanji kacia takataka. Ĩyo njangiri ĩngĩ njerũ yumĩrĩte taũni. The new mũhaici in town. Ona nĩ njangiri ĩngĩ. Ahunjia ndigatiga kwanĩka na mwĩre Dorcas ũcio nĩguo wĩra wakwa. Kuga kanitha nĩ iraingĩrĩrwo, kanitha ikaingĩrĩrwo nũ? Na nĩ kanitha cina waganu. Kĩamũiguĩre akĩhoya itina. Ũyũ arĩ kũraga live. Niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo rĩu na mũirĩtu kũu ũguo tũraria nawe na gũtextana ũguo. Remember? Mũthuri mũnene ũyũ. Mũirĩtu ũrĩa njĩrĩga gũkorwo nake, it was 1992. 92. Na ndamwĩkire rita rĩmwe. Amwĩkire rita rĩmwe. Mũhunjia ũyũ nĩ mwĩkani no. Na mũkate mũthaka ĩ. No nĩ. Niĩ ndingĩenda gũthũkia rĩtwa rĩakwa, ndingĩenda gũthũkia career yakwa. Career ya gũhaicana kana yake? Na ngĩkwĩra having you, I don't know, I don't know what happened. Rĩu nĩ ahaicwo ũyũ. Mwahaicwo mũgoka mũkahe recording. I have a friend who is a confidant. Atĩ ona ngĩrũmwo nda, Ndangiuga. na ngiuga nĩ oĩ njamũrĩki. Njamũrĩki. Nĩ arĩa ĩtarĩtwo nĩwe njamũrĩki. Yes. Njamũrĩki nĩ ũrahaica na njorua Kenya. No worries. Okay. Nĩ tondũ wa mũico rĩu, tondũ macio mangĩ na maima ma kwenda kũnuma na kũhahũra na kũbaranja. Wenda kwĩrwo atĩa? Njamũrĩki ndĩrenda kwĩrwo I love you. Ndĩreciria nĩ ararekondo tondũ kũringana na mĩario ĩroka ndarĩ nake. Ngũnyoteire. Ngũnyoteire. Ai, Tũnyondo tuma. Tũnyondo tuma. Ahutirie tũnyondo tũu ahutirie arenda rĩngĩ. Thank you very much. Ndakĩigua wega rĩu. Nĩ CK na Kĩng'ero. Kai, wait wauma ũnjĩre. Rĩu ndambia gũkwĩra ũnjĩre wanjĩra nĩ ngwĩre. Na nĩ ndakwĩra niĩ ona ndineciria. But niĩ ngĩkwĩrire rũcinĩ. Maragio rũcinĩ na nginya hwainĩ. Nĩ kairĩtu maragĩire ndũgũ. Rĩu nĩ mũrĩo wa wendo. Mũriki nĩ mũkenu. I've missed you so, so much. Nda atumia mũgũraga indo na mwandĩkage prenup indo rĩu. Yeah, Thank you. you're welcome. Jam. Jamriki enda gũka. Jamriki hi, nĩ njũĩ ndũrĩ toro ũmũthĩ nĩ ũramenya nĩ ikinyire gũkũ. Jamriki ACK ya Kĩng'ero nda Kĩng'ero hi. Pastor wanyu ũrĩa mũikagĩrĩra mũkagĩbatithagia ciana cianyu hi, aragĩkamũrwo. Jamriki ndareyoha na jamu. Hothai biũ Dorcas. Hotha biũ kwa mũirũ. Gũtũra mũconokete mũconoretwo nĩ ahunjia aya takataka othe. Matakataka takataka ma nĩkĩo ng'ang'a araugire wa matuta angĩgakwenda kana thikwo nĩ matakataka mahunjia. Mũka nĩ agetha mũndũ ona wa mocarĩ ngwĩciria arĩhe. Kana mũthũngũ oime na kũu ũguo wa kũrĩhwo man for hire.